Moyo. Kakomoria neke gitumi gia gutuma muteanirie mwana na njogu mwakegire ukawega kamwega kwa unginyitirira mugeni nianjikire na ritwa rio iguru rigocwo giki kiundu mwinyitiriire na utumumu tigamenyanite na mwene mwakaheretwa ningira githambite rũĩ rwa Chania. Waheo miaka nĩ Ngai woke mũteithie ũkũrũ waku koragwo rĩ ũrutani wĩhothe wĩ gĩcunjĩ gĩa ikũmi kwĩ ng'ondu ciawa ũtuĩke kĩrathimo kũrĩ ũcio mũriganĩtie na rĩtwa rĩo rĩrĩ igũrũ rigocwo gĩkĩ kĩũndũ mwĩnyitĩrĩire no tumumu tigamenyanĩte na mwene mwakaheretwa ningira gĩthambĩte rũĩ rwa Chania. Kĩrathimo kĩrĩa kĩa bata nĩ muoyo ũcio waku amba ũmenye ũrĩa mwĩtainwo na ũrĩa wakũheire guo na tondũ gũkũ thĩ mbeca nĩ mũthamaki ndagũthaitha wĩmenyerere itiga thamaki gwaku na rĩtwa rĩo rĩrĩ igũrũ rigocwo gĩkĩ kĩũndũ mwĩnyitĩrĩire no tumumu tigamenyanĩte na mwene mwakaheretwa ningira gĩthambĩte rũĩ rwa Chania. Munye gĩthuke kĩrĩa kĩrĩ ritho rĩaku nĩguo menye rĩa kwarĩrarĩrio nĩ kahuti kahinyuĩ mũrarĩtwo kwa Ngai nĩ kĩmenyano ndamũthaitha mwĩrute gũtua ciira na kĩhoto na rĩtwa rĩo rĩrĩ igũrũ rigocwo gĩkĩ kĩũndũ mwĩnyitĩrĩire no tumumu tigamenyanĩte na mwene mwakaheretwa ningira gĩthambĩte rũĩ rwa Chania. Sokiria kĩrĩanĩra na arĩa metagwehia akĩnyihia takana nĩguo amenye mĩrimũ yao akĩriũkia ngoro cia arĩa merirĩte kĩhonokia mĩrĩa Ngai ekĩrĩire rũri na rĩtwa rĩo rĩrĩ igũrũ rĩkĩgocwo gĩkĩ kĩũndũ mwĩnyitĩrĩire no tumumu tigamenyanĩte na mwene mwakaheretwa ningira gĩthambĩte rũĩ rwa Chania.
are you? I'm good. Onande mwega. Hey. Happy to see you. Happy to host you. I'm also very happy to be here. Yeah. Nui menyerete ko host mwena uri ukibia thara maundu mwethi ndina muini no ndingikajika na mutarani wa maundu ma hare tuko tukiruta o. Kabe tuike ugeithie mwiroreri tondu ni twiriti ria kuria mbere ukorwo gioka guku ni ukoragwo gioka kaingi wakorwo gituthomithia eroriti uhoro mwega muno makiria ona uria muthenya umuthi ukoretwo tuhariririe na njira nene. Thank you. Mana nyamu ni kunyiha muno ne ndo akunyito geni gugu gwa Durumeni TV kayo karurire ni hamare twajitagwo Rehema PG ani kunyiha muno gyoka gukugeithia kurehere ngeithi ciakwa cia mwanya na ngwire otoria ndimwiraga mundegere matu ni tondu guku gwa kayo karurire guku niguo tukurehe mururumu wa ndumiriri iria ndinayo ndumiriri turite ihithanitie na kurungu miaka 500 rore ha ciara itanaganda kwao ne ngukwihoya muno mwiroreri undegere matu egetha uigwe waigwa ndumiriri ino ri ni ukuhota guteng'era na hau YouTube channel yakwa ria itagwo Rehema PG uge ne ngwenda guthie na mbere ngigwa mutimio uyu araruga ta ndiraigwa tari na maundu itari ndaigwa ona ni kunyiha ndiranyiha muno na ngaga gwitikia tinini uri uturaga muoyo aramurire njoke ndimurere ndumiriri ino nigethe turute nkombo-ini tondu tungirora uria thi hana na turagicira tureka maundu mega turuma njira ya muoyo thutha niki gia gituma tucoke tutuike muruki uria uriri ni wa muri mwathi handu hakwirire indo ye mutigwa muruki ucio ukoragwo uri muru uguo niguo thi iranunga ndoka haha nigetha turania atiriri niki gia gituma thi inunge o kime kuki twaragiririo horo wa family na tugitigira handu ndoragia andu atiri na tutiakiririe hau ria twi mwiri-ini uyu ri twagirire ni gukorwo turi njamba twagirire ni gukorwo turi athamaki tutiagirire ni gukorwo turi ngombo kana slave riu muthi nigetha tuke tutwarithitie horo ucio na mbere nigetha tuhote ku understand kadenda tucokio haria mugunda wa Eden the Garden of Eden. What does it even mean? Tondu ni kuhuthiire tutira taukwo ni undu wa ni horo cio wa kuga Garden of Eden. Na twataukwo mugunda wa Garden of Eden ni kuga atia no guo gukadimwire haha ni hutwaenire haya murorokire haha maheni hau amo maheni macio tuturite tumite thutha tumonjorithagia niki andu mara lose hope ugakiheana ukehotha na resources ciaku ciothe na no undu matirachenjia nginya mbeca twaitirira no ni maheni mahadirwo hau nigetha makuohe we arugata gukinyukia na agikinyukia turakinyukio na indo cia guku thi na indo cia guku thi tutiragicitiga guku misanyu turacitiga guku ni cia guthira ta hero ikoro ina gwatiriri mwitio wa mwiri no watu no watu egwenda mwerekeri witu atwendera rwimbo tugikiriria na ruru rwinitwo mwitio wa mwiri no watu Baru ina gotari muno miaka ya tene wali muciari hati na mbere Rehema ni ndaciendete muno nyimbo icio na muno ona nyimbo ingĩ cianjĩkĩraga hinya no ngarigagwo nĩ kuga atĩa tũngĩcoka hau thutha rĩ niĩ tikũhonoka ndahonokire aca niĩ ndainainio nĩ kĩũndũ kĩanyinaini gĩkĩ nyonia aca nderorera maũndũ nginya andũ makona tarĩ gũthũka kĩongo nĩ ũndũ nĩndathiĩ ngĩũragia andũ na harĩa ndathiĩ nĩkĩ ithuĩ twĩya tũreka atĩa gũkũ Ngai no amanjĩra riu niyo nderirwo wakiuru kuu ndakio no nginya uthie kanitha-ini ati uigua gitu ni ndiana ndathire ngithie nginya nginoga na tauni ndio igwitwa na ndirauga andu arĩa angĩ nĩ gwĩtua metuaga no niĩ Ngai ũrĩa hoyaga ndangĩrithie njĩra ĩyo ati nĩ ndetwo nĩ mũndũ ati thia hoereri wanjire nĩ ũguo tona wau no gũkĩmwĩra hau no tũrahĩtia
Tudo muthenya uria ri wakiigua ati na ithuothe tondu ndiramurire hindi ingi ati we are spiritual beings. Tamaka tu spiritual beings. Nitwagire tulimire tumenya gutuika spiritual beings ni kuga ate. Koguo rira tuoka na tuciaragwo na undu ucio wa kumenya ithi ni mona ata no atukorwo te tukeni. Na tutire mehia. Nende tuguka hu ha mehia i. Tondu ni tuguka hu ha mehia. No tukiuma da tukana gakiuma da ya nyina gagoka kamenyete no konagiriria nyoto na kaciara goko ikuoga na gationa gyo gekumeria atia gaco gakamenya nyina gakamenya ni undu wa environment iria kari kana gagiciaro brain yako ndikoragwo kindu kai very clean plate ndikoragwo na maundu maingi konganagia kiria kihakuhi nako ni maundu maria kana koyaga ni undu ucio ni makaga muno riria turari ciana nginya kana kari kanini kahorirwo gatiri undu koi na kana gukarageria gukwira atiriri we uri mugima we ni we hakuwe ti dau we wete muko na maguru we wete ni ndiri gobo ni ndi kingi ni nda kwa thamaki gutwika muthamaki atia na ku explore nature ya ciana ikoragwo iri they are explorative by nature actually no ona gathia gakenda tena ndio na ria kaenda guthiiri kaguaga gagukira gagukira hau niho ndiroka atu muthenya uria waigua taurite muthenya tukohonoka uigua we confused no kaigua we lost uigua we confused no kaigua we lost why tondu urageria gwika maundu taina manamu riu ta muciari ungeberia kuhura mwana ucio no wakarigithia kana uragekira guoya riu kaigua ke lost ndu kakora wathogi guku wa gaithara nako kakuona kuria karatuire kari free nigoka guku kabiria guthie kakabia gukumwo riu gakagwari waigathekerera andu cio mundu ucio no akorirwo na stress ringi mundu angikoe kuria mathare ti kuru andu mareragirwo kuna makura na matuika andu a bata no ngiarererwo runda murere wa andu acio eri nduhanaine ni undu uria wa runda ri ndari na stress uria uri kuria slamu-ini ena stress anda ina thanjia mwana wa kuguthwo riu nona matu acio matingihanana no ringi ri otuthiite oro na mwana ucio ambiriria guthiira handi cipoiga no guo ri nio mucoka mukona andu acio matuika bata muno ni undu ni a develop kitu twitaga shock absorbers cia hard shield agira maundu maritu muno guko ivira tuga ni twahonoka kuma kugwiki wahonoke niki nduthiite rugendo rwa kumenya wega na uru kana ki no ni wahonoka riu aria meguku mbere tondu ithiru twambiriria gwitwari twira kuonwo ni andu aria angi ukigwa acio ni wahonoka nundu wakiuria kiuria hau mbere ati kia mehia urenda gwitwa tugatuika pretenders na no wathiaga athiite andu magoka magatuika tugatuika so hypocritical ati gutigire tuge produce ni undu ithi ni gwitwa turetwa twakorwo tuhana afarisai aya ni aria mari Israeli na ni wega ibuku ni riandikirwo tukireherwo horo wa andu maturaga na uria maikara muturire wao tikuga ithi tutiai na muikarire witu na mwikire witu wa maundu but the most unfortunate thing is that tutiandikire maundu macio koguo no nginya tuhoe gatagu kwene nigetha tukimenya andu ikara muturire uriku koguo ni ndenda ukakumwira atiriri hindi no turari ihoero-ini ria gathagu ga kwene ri nio turokire turahendio tondu mundu ro atureheire kirikaniro ona hindi rio ngi ndari haha ni ndamburie ni muthungu na muthungu agigakinya guku kuri ni eri ari nayo okite nigetha atutue ngombo bada kumwira atiriri inywe murauga ati mwathani Jesu ni ari coka ndoka kumwira utondu guthi tukiaragia horo nigetha tunyite back in the year 1560 he mundu okire gukwetagwo John Hawkins ukaikira kwa kiono ria kwana okakugira slaves na acokire nacio na hindi nacio London England athi uria maria na that time kwari ni queen too queen I can't remember anoni queen biashara ikiagira ikiagira makiria
ati ona queen uyu meri ira yacokorokire na guko Africa nigetha igire slaves ngombo ingi niwe wagaramire. I'm talking about now the queen. Nayo meri ino yetagwo atia? Takithikiriria meri ino yetagwo Jesus. Uthie mutwirie na muthome history wega. Meri ino yetagwo Jesu. Koguo ria turaumuga hallelujah, nimeokoka naenda mbinguni, Yesu ni Bwana na Jesus Christ is coming. Ego kaumite naku. Ukia wase gatwira atiriri. Na wandu akwari moraga kana magakua ni undu wakwa gomenyo. Nake Jesu Kristo arokiri arera andu atiriri uria wama. Tondu ni gwenda mumenye hena kiundu kirokire kiravandikwa Bible-ini gitari kiama. Jesu arokire arera andu atiriri. Na inyuĩ rĩrĩa mukamenya manika mukura. Tugakurwo kuma gwiki. Tukicoka buku ya Genesis na muthikiririe wega, mundu mututari na haro ni undu haro ndikiricia gukiuga atia tini ndirandikire Bible na tiwo urandikire Bible. Koguo ni ithe twi muoyo ithe ni ithe athamaki a muoyo uyu ni ithe twagire kumenya guguikara atia ni undu aria makire muoyo aria magoka ri na ndi ciana citu iria turaciara ri twako twina bata nacio tuguikara thi uguo twirane ukai twaranirie tumenya ni haturatereire ikinya na no twage tugukimenya tondu ti andu othe privileged na kuhota guthie utamburukia uguo tora ndiratamburukirie mamenye muke tuikare ti ona haro ni ona ndi mundu muoreri muno na ndingiona haro ni kura njuraga tondu haro ni ya ukiuga ati no ni wega ona nyumuragita thuri tondu kirikaniro giki kwanja kikireherwo kwari na thuri magire guikara thi niki moranie ni ngumwira gitumi moranie niki uyu ri arokire na mushinga nyitete na guoko kuorio na okana ibuku ringi anyitete na guoko kwa muthi arauga ati ni ria Ngai tutigikare thi tucie tondu ngumwira God is not a respecter of persons and there is no way the maker, the creator of the heavens and earth would have narrowed his intelligence into a group of people maheage uria mekwenda. Ucio ti Ngai uria uturaga muoyo tukure muno kunyiha muigwe no ngoro ndi mutumia angioneka no naguo ri thamaki wa iguru kana kiundu kiria kiri gututeithia ti atumia ni kindu gitagwo amani. New developed character yaku igakorwo iri strong ta ya amani ti marinda maya turekira nake mundu ucio twetaga Jesu Kristo ucio wakuita ugi wa mutumbi arokiri arera andu in the resurrection there is no gender. In the resurrection there is no gender. In the resurrection there is no gender. Utioro wa marinda maya turona tondu riri undu wa gwitwa mutumia na gwitwa mundu murumeri. You know there is male and female. Hau ni marinda mokagira na mifuto kana ngui iria rume marenda gugikira no horo wa muoyo inire there is only man and woman. There is man, there is woman. No horo wa reproduction. There is female and male. Na utoletire tongorio na munyita wega ndogo horo na ruo ni gunyo physical. Wa physical twina female and male. Wa spirituality in the spiritual realm kuri horo wa man and woman. Kaida leho kera uthamaki wake women. Ogo ni kugatiriri those who are weak in their character. Do we have men who are very weak in character? We do. Do we have women who are weak in character? We do. But we have women who are very strong in their character. Nwega haya ucio ni mundu gitore hema PG na no kigure yake na githomo kiega ni kio gwiria coko twikimatha uge ni gutuko twikigia uge na njira nene muno makino akigua we are kukiri na women who are weak in the character na tukiri nao men still twinao na thini wakito gwita weak in character na makirio kwa mundu gitoro Thomas Rishin ndakona Princess Josiani nimekuona ucio ni mwe gwitu kwa tabari ya dagitari na Jose Kamuthoni na ndakona kiriko mitabu na turaithie wega
kwa makina basi message 01144555926 niguo tuko twitwana hamwe nawe na njira kiagirire wega wega tutina mbere mundu gwitwo Rehema. Yes. Ndio lo tuma. Koguo ri turikire no ya moyo iniri. Tugicoka buku-inĩ ya Genesis rĩ, kuma Genesis 2 kuma kamweri ka 17 haha nĩho mũndũ oka erwo ndakarĩe itunda nĩ ũndũ hĩndĩ ĩrĩa kũrĩa itunda no gũkua tuokaga hau kũrĩ chapter 3 nego kagoka kĩndũ tũreta atĩ caitani atuĩka nĩ okarĩria Eve. I want to tell you this. Eve, this means female energy. Ati hĩndĩ ĩrĩa twĩ njĩra-inĩ ĩno ya muoyo-inĩ rĩ, kĩndũ gĩkĩ kĩretwo Adam nĩ kuga nĩ mũndũ wĩiguĩte, mũndũ ũthikagĩrĩria njĩra-inĩ ĩno ya muoyo-inĩ. Ona ithuĩ haha tũrĩ twĩ Adam, niĩ ndĩ Adam, onawe ũrĩ Adam. Tondũ rĩrĩ nĩ kũrĩa tũrarĩa irio, tũkarĩa irio ciumĩte tĩri-inĩ tũgatuĩka mũndũ. Kuma tĩri-inĩ tũgatuĩka mũndũ. Koguo rĩ, Adam ti ũrĩa wombirwo hĩndĩ ĩyo akĩũmbirwo na agĩthiĩ, o ithuĩ nĩ ithuĩ tũnyitĩrĩire ũũmbi. Ithuĩ twĩ muoyo nĩ ithuĩ tũnyitĩrĩire ũũmbi. Koguo Adam rĩu amba relax ũguo, he kĩndũ gĩ thĩinĩ witũ kĩretwo Eve. Ũguo nĩ kuga female energy. Twagĩa na female energy nĩkĩ? Nĩ tondũ ĩno nĩyo ĩreceivaga seed. Rĩu koguo nĩ hagĩa na kĩndũ twĩtaga receptivity. Mũtumia angĩaga ona angĩheo mbegũ age kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo receptivity, age kũreceive mbegũ icio, gũtigĩaga na ndangĩtuĩka pregnant. Rĩu rĩ na ithuĩ rĩ nĩ tũtuĩkaga pregnant na kĩndũ gĩtagwo mbegũ cia roho, the spirit of the Almighty. Tondũ tũgũthiĩ ũguo kahora nĩ tondũ hĩndĩ ĩngĩ tũraragia ũhoro wa family citũ na ndĩramwĩra tũkwarĩrĩria ũhoro wa family ĩngĩ. Rĩu family ĩno ya physical iria tũreyona ũguo, ĩno ĩna Eve na Adam na mwana, ĩno nĩ ya gũkũ thĩ, nĩyo tũrĩaga irio ithuĩ tũgatuĩka Adam. Na ĩno ĩngĩ rĩ, na mũnyite wega, ĩno ya spiritual, in the spiritual realm there is also this family we call the divine family. Ino divine family ndĩramwĩria manifestaga in threefold aspect. Ino nĩ kuga atĩrĩrĩ, there is the Father, the Spirit, there is Mother, Nature, and there is this child. Child ũyũ nĩwe twĩtaga Jesus Christ. In the spiritual, this divine family. In ndamwĩra rĩngĩ gũtirĩ hĩndĩ life ino twĩtaga life it can happen outside this life. It must happen today. Nĩ ũndũ ira nĩ kũhĩtũka rĩhĩtũkĩte, rũciũ nĩ tũrĩ ũĩ tũtiriũĩ. Ũguo nĩkĩo tũrokire haha gũka kũmwĩra atĩrĩrĩ, nĩgetha tũthiĩ tũtwarithĩtie ũguo mũkĩnyitaga ũhoro wa this family, divine family. Ĩno ĩgũkorwo na ithe na nyina na mwana, na tũngĩthiĩ ũgĩthiĩ tũtikĩũĩ mwana ũyũ etagwo atĩa. This is the Christ. We mwenyewe we mwĩrĩ-inĩ ũyũ, tondũ haha nĩho tũrokire tũrahĩngĩcwo tũraimwo tũtikarĩe itunda. I want to tell you this, atĩ nĩ hinya witũ ũreheririo. We ũrekĩrwo guoya ũratuĩka ndũkũrĩa itunda rĩrĩ, nĩgetha ndũgatuĩke mũndũ ikarage wĩ kĩguoya gĩa kũinainaga wĩ ng'ondu, ona nokĩo tũretwo ng'ondu, nĩgetha ũhũragĩrĩrio na kamũtĩ ũtwaragwo harĩa mũndũ ũrĩa. Tondũ twĩ gũkũ rĩa tũroka twĩ mwĩrĩ-inĩ ũyũ twekora twĩtarĩ animals, twagĩrĩire nĩ kuma ũnyamũ-inĩ tũtuĩke human beings. But right now there are very few human beings. What we have are only human creatures. Tũtirĩ tũrauma ũnyamũ-inĩ, na ũkĩonekio tũranegena na gũkũ tũkiuga Bwana Yesu asifiwe. Ũrĩa warĩ kuo, Jesu ũrĩa warĩ kuo ndangĩgũteithia, na Jesu goka ndangĩgũteithia. We nĩ we ta mũndũ wambĩtwo hau ũguo, nĩkĩo ũragoia ngingo, because you have lost kĩrĩa kĩngĩkũhe muoyo, kĩrĩa kĩngĩgũtua king, kĩrĩa kĩngĩkũhe kĩngĩgũtũma mold character ya a man, kĩu nĩ ũrarutirwo. Rĩu no nginyagia, na nĩkĩo Jesu ũrĩa ũrarĩ muoyo-inĩ, na mũngĩenda nĩngũmũhe scriptures icio mũthiĩ mũthome mũtikone maitũ taroka kũheana ndeto ciake araugire ũũ, ndoka kũmũrehera ũhoro mwega ũũ, mwarega kũrĩ gĩũka ũngĩ aoke na hinya wake na rĩtwa rĩake
no cio niwe muriuma thutha no cio niwe woman religions iria twina ciothe all these are women na you prove me right to twacoka buku ya Revelation 14 iroiga atiriri ati na waria matetukanĩtie na atumia nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ tũtarĩ gũikarania ithuĩ nĩgetha tũciare gũkũgĩa na njiarwa citũ tũtarĩ na atumia tũtiarĩria ũhoro wa mũtumia ũyũ wĩkĩrĩte marinda tũrarĩrio ũhoro wa woman na woman nĩkĩo rĩrĩa mũrakomire weta mũndũ mũrũme wakoma haroka arutwo rũbaru arathondekwo woman kĩũndũ gĩkĩ tũreta the religions that we have in the world nĩ ithuĩ twĩthondekagĩra na mũtũra muoyo ndarĩ hau rĩu tũracioya nĩkĩ tondũ no ũrĩa tũthiĩte tũtwarithĩtio na tũgũthiĩ na ũhoro wa ibuku rĩrĩ ta kĩrĩkanĩro the Bible ngamwĩra atĩrĩrĩ na njokere rĩngĩ nĩgetha ũhoro tũthiĩ tũkĩnyitaga mũtikone ta ndĩrahũra Bible niĩ Bible ndamĩthomaga ta kũmĩrĩa ndĩramĩrĩa no ngona hena kaũndũ gatarokanwo ngakĩona atĩrĩrĩ niĩ nĩkĩo ndĩroka haha na nduĩtwo nĩ mũmbi mũtũra muoyo ũrĩa wombire thĩ na igũrũ akandua haha njoke I stand in the gap ta mwarimũ athomithĩtie na roho wake mwarimũ ũyũ no nginya arĩũka no nginya inspire andũ how are you going to inspire people because you are you are feel in the gap of yesterday's mysteries maũndũ marĩa mararĩ kĩriga ona kana marĩa tũikarĩire marĩ kĩriga ũmũthĩ tũtarĩ tũrataũkwo tondũ Ngai ti kĩriga no nginya arĩamũra mũndũ koguo nĩ kũnyiha ndĩranyiha mũtikone mũtumia haha muone mũndũ mwamũre nĩ ũrĩa wombire thĩ na igũrũ na nĩ kũnyiha mũno nĩ ũndũ hĩndĩ ĩrĩa tũratũra tugĩte atĩ nĩ twakuĩrĩirwo nĩ mwana wa Ngai mwana ũtarĩ wehia karũgano kagemu ka tũrareheirwo twĩnyitĩrĩre nĩkĩo mũndũ wothe ũmbũthũka na harĩa ũmbũthũka wothe ũmbũthũka na kũrĩa ũmbũthũka nimeokoka naenda mbinguni Yesu ni Bwana alikufa wapi karũgano kau ndaigua na inyuĩ nĩ ũndũ wa tũgĩthiĩ Israel andũ acio me Israel matiũĩ Jesu na matiendaga kũigua makĩrwo ũhoro wake koguo mathiĩ kũu nĩ biacara mũragũrwo kũu kawa keruĩte ũrĩa mũrarita nĩ gũikara hau kĩrĩkanĩro-inĩ kĩrĩa ũrarehirwo nĩ mũndũ roho ndauga ũguo nĩkĩ tondũ ũhoro wa Jesu ũcio a hanged man signifies the loss of spiritual analytical abilities ore kugate oikaro kwete your conscious mind ĩrĩa gĩnĩ gũkũ guide as a human is dead na harĩa ndio kĩndĩramwĩra in our physical being in our physicality this is our Old Testament nĩ umĩte ho nĩgetha hote kũingĩra the New Testament tondũ Jesu arokire gũkũ aretwo Jesu aciarwo nĩ mũtumia na mũthuri ũtirĩ Ngai wa mũciarire aciarirwo nĩ mũtumia na mũthuri maramũrera na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire aramenya ũhoro wa this divine family nĩ oingĩrĩte ho ndũraingĩra ũkũmenya Jesu atĩa koguo rĩ ndĩrenda atĩ na ndigũkĩmakũma mũno ũtarĩ ũra experience the being that you should be don't even mention the name Jesus Christ but this is a very precious name nĩ wega kĩu nĩ gĩthomo kĩega mũndũ gwĩtwo Rehema nĩ wakorwo gĩtũtwarithia wega mũno makĩria nyendete gũkorwo ĩkĩmahe namba nĩ mũndũ angĩenda gũkorwo egũkinyĩra kana handũ ciaku ndĩkaga nĩ gũkĩmaindi gũkorwo ĩkĩmanengereria ona wagĩtũthomithia gĩthomo kĩega mũno makĩria ndimaindaga kũmahe namba ũtakũnjĩra time yakwa nĩ yathira ndimaindaga gũkorwo ngĩmahe namba ciakwa cia thimũ nĩ 0721 56 5241 nĩndĩ na channel ĩretwo Rehema PG YouTube na mwathi kũu no mũgũkora ndũmĩrĩri ĩno na mũhũrĩre thimũ nĩgetha mũke tũgĩe na gĩikaro ona inyuĩ ahunjia tũgĩe na gĩikaro nĩgetha tume ũkombo-inĩ tondũ harĩa tũrĩ na harĩa tũkinyĩte tũrĩ ũkombo-inĩ wa kũhota wa kũremwo nĩ kuma mwĩrĩ-inĩ ũyũ gũtirĩ mũndũ ũrĩ attain that title
the title of the name Jesus Christ atahotete kwiruta mwili-ini ugo ni kuga atiriri ni ahota most of the times we do not have much of a choice ni kithi gutuikiria no mundu uretwo Jesu ri ni ahotete ku rise above what has been thrown unto them ni mahota ani andå arä a mahota kwiruta ona waikirio maundu maritu atia aria meko mo njui ni moe gutiri undu itairacemania naguo no maundu macio ri nimo tutarenda moritu ma muturire uyu nigetha tuhote kiu nikio kigerio kiria tukorwo tureheirwo nigetha tuhituke nituhitukite igerio citu nigetha tuhote na mwiri uyu ri another thing itanauma ndimwire atiriri tutina nyomba ĩngĩ ya goro teno ni umimenyereire nigetha ihote gukua kiria gi thiini waku ni uhatitwe ne igathera ni umihete kiria renda nigetha uhote gukinyukia ikinya nigetha uhote tuthii na mbere nigetha tuthii tuhote gutiga humanity ithi na mbere guku thi right now ni ku destroy humanity waigua ndatwen wegigwa kata tungikinyukia ikinya nawe kana ndagutigo hangite tondu mahinda mara ndiraheo haha ni manini muno ukaitwaranirie namba yakwa ngumoyo ringi 0721565241 moke tuthondeke horo wa mirire tuthondeke horo wa mental health na tuthondeke horo wa spirituality ngoragwo nugamitio na ne pillars ithatu niguo muturire niguo gima wa mwiri na gima wa kiongo na kindu twitaga spirituality ni undu hindire nyongo citu iriaga kurugamio iguru ria mahiga macio matatu nikio murona guikarite ora guikarite kunyiha ndanyiha ndaigwa ndatunyo mahinda ni mundu gwitwa mathio wega gutunyete na dinaicera dicirite yuthi ni kiega dicirite handu okay ni kunyiha ndanyiha muno na irio icio ni ndito muno na hatu tugucithira tondu ndingiuka na maundu tamani kumu confuse ndege ni ndiendaga ukimenya mahinda mahana ta nigetha ngamenya uria ngobitoro na haria ngukiuga kwariria horo wa muda wa edeni ni ona ndakihutia umuthi ni ukunjohera sorona ni kipara ndiratwarithia na mbere ni wega muno mundu gwitwo Rehema ni undu wa ndumiririo na ndaigua ndikite muno makiria na njira yagirire wega ta wega ni ngatho mireri wa Ndurumeni TV tukaboko twigikirio rohani ni gutucokithini wikira karia muthia niguo no methe ya muhoro korwo ikingira na njira yagirire wega muno makiria Urerorera Ndurumeni TV kayo karuri.